Githika muno mwirori wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo oro hamwe nani ndi thayo muthenya wa umuthi ni ndikite muno gukorwo twina our brother Sam ngamba ndimunyite ogeni amugeithie tucoke tuthie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi wi thayo karibu Asante kiwambo eko uguo ni ndo gukorwo he maundu maingi mundu akoragwo akigerera ta gukiriro riria ukorwo ukiheana uhoro ona kunyururio na kumenererio na mundu wa guthura tuhu na riu maundu macio ni maundu magikoraga mundu akiheana uhoro nikio hana uguo muthi ni handu twakorwo tugerete kugere yani ukiuga kugera ngiuka ukiuga kunyururio ri uramaanisha atia igatiriri yani mundu akona guthura tuhu akona wi shaitani kona kawina daimono kawina boturu undu amuthemba uriku ucio riu akona akurira undu ucio nugo ndakorwo ngiamba kuwiciria na ndona nima ati yacio ni igite riri ni murimeno ni undu wa uhoro kana undu wa ritwa riake onake akimenirwo ona akiuga agikorwo ni mara mamumena atigaiga magigatumena ri umenyage ati tiwe makumena niwe mamende oro mbere tondu kira gigatuma ukorwo ukimeno ri ni undu wa kiugo kiu warie na kiugo kiu tigiaku na kiugo kiu ri nikio muru wa Ngai nikio yashua oguo ri riu undu ucio niguo ngwicuranagia kana niguo rwagituma ri gikorwo ndakihoikana na that riu hau tukugerete tugioka ri he mutumia twacemani nake he kundu ni twathomaga kanitha kundu twathiaga kanitha wetagwo wari wa Mesia na kanitha ucio ukiri okuo na mutumia ucio ni wako no riu twanaheana uhoro kuo uyu twaragia guku na ukigia na andu mekurega na angi makawitikira ona angi makiuga tondu guthii na mbere kwaria uhoro ucio turaria ri kaba tutiae gukaga kana guthia kuu ona riu nona riu toka twacemani na mutumia umwe wari wa kuu riria atwona ona ndanatugeithia ni mundu atangia ona ndangiahitukire no riu atwona ona gutwira ona guturi kana twi thayo ona gutwira shalom ni ndikiuma ni ndarigo niki na ni ndikiuma na uru no riria kowe kumugeithia akiura riu atanagitukuhiriria atwona okoraiu ora athie tarirathi okagera haia riu no mwetu na riu no gatagati-ini kao na ni haima mwiretu na mwiretu ndoma na ngoro iyo nake ngwire nima uguo yawe mumbi wa thi na iguru igite ati ni akangurire ciana uhoro na ciana ni igacokia uhoro nima tondu mwiretu ucio niwe watwaririe niwe oka ucio niwe wahota gutugeithia undu uria utanahota gwikwo ni mutumia ucio ma na mwiretu ucio uguo warora undu ucio niguo ndoka ngicuranagia na ndona kira giatuma eke uguo na kiu giatuma hage na ndigano iyo ri ni undu waririo ni Yashua na ndugathome ugistastaga ndronire guthoma kiria kwenda wambe uthome behind the camera kinya wirute guthoma na riu undu ucio Sam ri ni we watua matua mariku tondu mundu ni atua matua tathoma mathaa 10 ambia 3 matua makwa ti nyingi konde namo no niwe he uri mundu we mwene wi personally tondu nona niwe wahitukwo na waigua ngoro yaku ina makana yarituha riu we matua maria watua we mwene ri watua atia ni gukwira thomera mathaa 10 ambia 3
nĩ ũndũ ũcio rĩ o mũndũ ũkũimbũra kũrĩ andũ atĩ nĩ wakwa, niĩ ona niĩ nĩngamumbũrĩra kũrĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ atĩ nĩ wakwa. Mũndũ ũkaumbũra ũhoro wa Ngai na nĩwe Yahshua. Yani o mũndũ ũkamũguũria amenyeke kũrĩ andũ, onake nĩakamumbũra kũrĩ ithe, ona atĩ nĩ wake. Ũguo tũthiĩ na mbere gũthoma. No mũndũ ũrĩa ũkagana kũrĩ andũ, no mũndũ ũrĩa ũkangana kũrĩ andũ, ona niĩ nĩngamũkana kũrĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ. No mũndũ ũrĩa ũkamũkana nĩ ũgakana ũhoro wa Mũtũmbi, age kũguũria na age kũmenyithia andũ, ũcio nake rĩ nĩagakanwo, koguo ũhoro no ũkamũkana. Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire kũrehe thayũ gũkũ thĩ. Yahshua nĩaugire tũtikage kwĩgereria atĩ arokire kũrehe thayũ. Ndiokire kũrehe thayũ, akiuga ndokire kũrehe thayũ, no rũhiũ rwa njora. No rũhiũ rwa njora. Rũhiũ rũrũ rwa njora nĩ kiugo kĩa Mũtũmbi, na nĩkĩo kĩathiĩ na mbere gũkorwo kĩrutĩrwo ũira gĩgatũrũmithia na mbere. Nĩgũkorwo ndokire kũmenithania mũndũ na ithe. Atĩ okire kũmenithania mũndũ na kĩ? Na ithe. Na mũirĩtu na nyina. Na mũirĩtu na nyina. Ona mũtumia. Tondũ ta rĩu rĩ, ta rĩu tuge mũtumia, yani kana mamu wanyu angĩrega ũhoro wa Mũtũmbi, aũrege, we ũwĩtĩkĩre, ndora nĩ hekũgĩa gap. Tondũ nĩũgũkora he maũndũ ũreka we aramokĩrĩra. We nĩũrathiĩ, nĩwe Yahshua endaga ikinya thũ cianyu. Rĩu we rĩ nĩũgũkorwo ũkĩenda kinya thũ ciaku, kinya mũndũ ũcio thũ ĩyo yaku nĩũgũkorwo ũkĩmĩenda na mĩhaka ĩrĩa ũhetwo yumanĩte na watho wa Mũtũmbi. Nĩwona? Rĩu rĩ nĩhekũgĩa kĩ? Nĩhekũhana rũmena rũrarĩrĩrio hau. Tondũ ta rĩu we angĩkorwo nĩwatũgeithia rĩ, mamu wanyu age kũngeithia rĩ, rĩu ithuĩ ndũgũthiĩ gũcirithio nĩ mamu wanyu. Na kĩrĩa gĩatũma mamu wanyu age kũngeithia rĩ, githĩ ndarĩ na itũmi ciake iria angĩenda o nawe ũtaũko kĩu kĩratũma gũtũgeithia nawe wage. Rĩu mũkuru ũcio kana hau ũguo hakagĩa ndigano ĩyo. Thoma tũigue. Ona mũtumia na nyaciarawe, onacio thũ cia mũndũ igatuĩka o andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Nacio thũ cia mũndũ igatuĩka andũ a nyũmba yake kĩũmbe. Tondũ no mũkorwo mũratũranagia na andũ, mũraikaranagia na andũ kinya kwanyu, kinya ona angĩ mũrauga mũrathomithania nao, nĩwona? No makũgarũrũke matuĩke thũ ciaku. Na mau nĩmo maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Thoma tũigue. Ũrĩa wenda ithe kana nyina kũngĩra ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa, ona ũrĩa wenda mũriũ kana mwarĩ kũngĩra ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Nĩwaigua? Ũguo rĩ, ũrĩa ũratuĩka wake nĩ ũrĩa ndũkende, yani ũrĩa wenda nyina kana ithe gũkĩra ũhoro rĩ, ndangĩtuĩka mũrutwo wake. Tathiĩ na mbere gũthoma. Na ũrĩa ũtekuoya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre ndagĩrĩirwo gũtuĩka wakwa. Ũguo we nĩwe ũbatiĩ kuoya mũtĩ waku wa kwambĩrwo. Nĩwona? Na ndiũkaga nĩũraiguĩka wĩna kũu, tondũ wĩ thutha ya thimũ. Kana yaka athome na hinya nĩekũiguĩka. Thiĩ na mbere. Koguo rĩ ndũngĩtuĩka mũrutwo wake ũtangĩoya
ndũngĩtuĩka mũrutwo wa ũhoro ũtangĩoya icoki we mwene wĩigĩre rĩu rĩ thomera Mathayo 10 mũhari wa 25 Mathayo 10 verse 25 rĩu rĩ nĩ ũkwĩrwo na wĩna roho mũru tondũ nĩ maũndũ ona njĩrĩtwo ona ta rĩu rĩ nĩ njĩrĩtwo ngaigua atĩ gũkĩrwo atĩ ũcio na roho wa ikamba nona ucio maũndũ mau arari ma roho wa ikamba wa ganga ucio araria yani maũndũ mau araguũrĩirio nĩ roho mũru nona ũguo araria ũhoro arari nĩ ũndũ wa roho mũru rĩu maũndũ macio nĩ ũkwĩrwo no acio nĩ igĩte kana nĩ atwĩrĩte maũndũ maya oro mbere rĩu rĩ roho wa Beelzebuli rĩ hinya ũcio onake Yashua nĩ erirwo atĩ arutaga wĩra naguo na rĩu akiuga ũũ Yashua akiuga ciugo ici Mathayo 10 verse 25 mũrutwo angĩigana na mũrutwo angĩigana na mũruti rĩ aiganwo na ngombo aiganwo mũrutwo angĩigana na mũruti rĩ aiganwo na ngombo ĩngĩigana na mũmĩathi na ngombo ĩngĩigana na mũmĩathi rĩ yaiganwo akorwo andũ nĩmetĩte mwene nyũmba Beelzebuli akorwo andũ nĩmetĩte mwene nyũmba Beelzebuli rĩ angĩkorwo o nĩmetĩte mwene nyũmba Beelzebuli rĩ andũ rĩ Yashua akaiga atĩ ithe matingĩkĩria mũno gwĩta andũ a nyũmba yake o ũguo ithe matingĩkirĩrĩria kana matingĩkĩria mũno gwĩta andũ a nyũmba yake ũguo nĩ ũndũ ũcio mũtikanametigĩre tũkĩrwo tũtikanametigĩre nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũiguĩte tarĩa Biblia ĩyo verse 25 26 nĩ ũndũ ũcio mũtikanametigĩre nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũgwĩkire nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũgwĩkire ũtakaguũrio yani gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtageka atĩ ũtakaguũrio ona kana ũndũ mũrinde ũtakamenyeka tondũ ũmenye rĩrĩ gĩtũmi kĩa kĩũndũ kĩu rĩ ũndũ ũcio arĩ mũhithe na rĩu nĩ maũndũ marĩa marĩ mahithe marĩ sealed nĩmo araiga gũtirĩ ũndũ ũtakamenye tondũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio agũthũre rĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio akone ore rĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio agũkĩrĩre rĩ onake oĩ nĩ Ngai aratungatĩra tondũ hena ũhoro anyitĩte ũrĩa waregana na ũguo we ũraria watũma akũmene no anyita rĩu ũhoro ũcio rĩ na maũndũ marĩ marinde rĩ nĩmo mohoro ma kĩrĩ thahu nĩmo ũrutani mũhĩtanu ũrĩa watonyire meciria-inĩ ma andũ ona mũndũ ũcio agetha ore rĩ ta mũtumia ũcio wora agũtũgĩire tondũ tũkiuma na ngĩ gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa rĩrĩ oĩ nĩ Ngai areka atĩ aratungatĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa anyitĩte na ndakae kũgwatanĩra na arĩa maragia kinyume na ũhoro ũcio ke koguo na ngeithi ndekwenda ndikuga nĩ lazima no ndikuga atĩ nĩ lazima no nginya angĩatũgeithia no rĩu nĩ ũndũ ũcio ndakorwo ngĩwĩciria nĩkĩ na ndakĩona no ũrathi tu wahinga ũrĩa wakoretwo Yashua warĩtie ũhoro ũrĩa ngũmwĩra nduma-inĩ ũhoro ũrĩa werĩrwo kĩ wĩranei ũtheri-inĩ na ũrĩa mwaigua na gũtũ mũhunjanĩriei mwĩ nyũmba igũrũ rĩu kinya ũhoro ũcio wa kwanĩrĩra rĩu ũhoro ũyũ tũrari ũcio wa Yashua wa mũrũ wa mũtũmbi ũrĩa wĩ igũrũ mũno nona no nĩ acokire akiuga atĩrĩrĩ
ningĩ tigagai gwĩtigĩra arĩa moragaga o mwĩrĩ na matingĩhota kũũraga ngoro. Nĩ kaba mwĩtigĩre ũrĩa ũngĩhota kũnina mwĩrĩ ona ngoro hamwe Jehanamu thĩinĩ. Ũguo rĩ, mũndũ atiga gwĩtigĩra andũ acio kana ndũgetigĩre mũndũ rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩanĩrĩra ũhoro wa ma kana rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩũmenyithania, tondũ ona tareka maũndũ macio no mekĩke rĩ, matingĩhota gũkũraga. Matingĩhota kũũraga kinya ngoro, no moragire mwĩrĩ. Ũguo rĩ, nĩguo ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo maũndũ marĩa andũ nĩ makoragwo makĩgerera. Andũ nĩ makoragwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩheana ũhoro. Thomera rĩrĩ, Luka 11:15. Erirwo kinyagia arutaga ndaimono na hinya ũcio wa Beelzebuli. Rũtiga, yani hinya wa Saitani. Hinya wa roho mũũru nĩguo atĩ arutaga wĩra naguo. Unaona wewe ndũkĩgereire manene. Niĩ ngĩrĩtwo atĩ roho ndaria naguo nĩ wa kuma Ikamba. Mwaga kutoka Kitui. Tugaga. Nĩ andũ maigaga ũguo. Nĩwe ũgatugaga. Tathoma tũigue. Wanjĩkĩra ho. No amwe ao makiuga atĩrĩ. Amwe ao makiuga atĩ arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, ũrĩa mũnene wa ndaimono. Aya. Noiguo ũguo amwe ao memerire yacio atĩ arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Rĩu atĩ ona niĩ ndĩraheana ũhoro atĩ ũhoro ũcio ndumanĩte na Ngai. No menye ũhoro ndamenyithia andũ nĩ athĩkĩrai maathani ma Ngai, tũikie ũrĩa Ngai athanĩte, ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ, ndũkanethondeke mĩhianano mĩacũhie, no ririkana mũthenya wa Thabatũ wamũrage, tĩa thoguo na nyũkwa. No he mũndũ waigua ngĩrutana ũguo anje ndaruta wĩra na hinya wa Beelzebuli. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Saitani ambire gwathĩkagĩra maathani ma Mũtũmbi? Kaĩ Saitani atagĩaga na ngai ĩngĩ? Kaĩ Saitani ataigithagia mĩhianano? No nĩkĩ andũ ndokire kũmenya andũ nĩ mathũire ma. Na kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa aingĩ arĩa mena gũkũ njari matirenda kwĩrwo ma. Tondũ iguire handũ tũrarĩ mũndũ arauga ndagĩtuĩka ngombo ya maathani. No iguo rũna araiga waziwazi na oe nĩ kĩndũ kĩega. Ona nĩkĩo ngugaga rĩrĩ, gĩtũmi ũcio nĩ mũhunjia ena andũ yone. Rĩu gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio rĩ aigio ũguo rĩ, no ko hena kĩhunjio kĩngĩ anyitĩte, kana hena injiri ĩngĩ anyitĩte, kana ena ũhoro ũngĩ anyitĩte. Ona akiuga ũguo oĩ nĩ Ngai aratungatĩra. Akiuga atĩ kenda angĩtuĩka ngombo ya maathani ngombo ya watho ĩ, araiga ũguo nĩ ũndũ oĩ nĩ Ngai aratungatĩra, ndaraiga ũguo tũhũ. Rĩu nona mũndũ ũcio aragũtũma kana ona araregana nawe nĩ ũndũ wa ũhoro. Koguo ũhoro nĩ ũrokanĩrĩra na ũhoro ũngĩ. Nona no waigua ũhoro ũkĩgweta ũhoro wa Mũtũmbi nĩguo ũthamaki wake, naguo ũhoro wa thũ nĩguo ũthamaki wacio. Koguo nĩ mohoro magokanĩrĩra. Nona na mohoro magĩũkanĩrĩra nĩ ũthamaki ũkĩrĩra ũrĩa. Tathomera rĩrĩ, ibuku rĩa Mathayo 12:24. No rĩrĩa Afarisai Taigue, rĩrĩa Afarisai yacuoka nĩ akorire kwĩna ikundi igĩrĩ. Yacua yani mũrũ wa Mũtũmbi oka gũkũ thĩ rĩ, oka na mwĩrĩ nĩ akorire kwĩna ngurubu igĩrĩ. Agĩkora kwĩna ngurubu ya Afarisai na agĩkora kwĩna ngurubu ya Sadducees. Sadducees maigaga nĩ kũrĩ gũkua na kũriũka. Yani Sadducees maigaga Sadducees rĩ, Pharisees nĩo maigaga nĩ kũrĩ gũkua na nĩ kũriũka. Pharisees, Afarisi nĩo
nio maigaga ũguo mũndũ wakua rĩ nĩ akariũka. Nao Sadducees maigaga atĩrĩrĩ mũndũ wakua nĩ wora wakua gũtirĩ ũhoro wa kũriũka. Rĩu nĩ akorire group icio igĩrĩ ciarĩ kuo main nona na group icio rĩ nĩ ciamũkagĩra rĩngĩ athi kwaria ũhoro nona o ta ũrĩa ũmũthĩ kuna group igĩrĩ main thĩinĩ wa thĩ iria main nona kwĩna group yaragia ũhoro wa watho ĩkauga watho nyito nyiki ũhoro wa ũira ĩkarega nona ikarega ũhoro wa ũira na kwĩna group ĩtĩkagĩra ũira peke yake ikaiga watho nĩ wathirire na watho nĩ ũkombo. Rĩu group icio ciĩkuo mothe igĩrĩ main na nĩ ciũkagĩra mũndũ ũrĩa woka kwaria maũndũ macio marĩ merĩ ũrĩa woka kuga tũbatiĩ kũhingia maathani na tũhingie ona ũira twĩke maũndũ macio marĩ merĩ. Rĩu nona nĩ ũgũkĩrĩrwo nĩ arĩa magayũkanĩte. Rĩu oko nake yacio tondũ okĩte kumbũrĩra andũ ũhoro ũcio wa watho na ũira rĩ nĩguo aroka rĩu kwaria rĩ na nĩguo ũrathiĩ na mbere ũkorwo akĩũheana kũrĩ andũ akĩũrutĩra ũira igũrũ rĩgiĩ watho ũcio rĩ. Rĩu tanyita Sadducees rĩ makĩka atĩ tathoma hau. No rĩrĩa Afarisai maiguire ũhoro ũcio makiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ ndangĩhota gũtũma ndaimono ciume andũ hatarĩ hinya wa Beelzebuli ũrĩa mũnene wa ndaimono. Noiga maũndũ marĩa igagĩrĩrwo. Nake akĩmenya meciria mao akĩmera atĩrĩ bũrũri wa ũthamaki o wothe andũ aguo mangĩamũkana mahũrane o ene wacoka gĩthaka na itũũra o rĩothe kana nyũmba o yothe andũ akuo mangĩamũkana mahũrane o ene ũtingĩtũũra. Mwari wa 26 na angĩkorwo Shaitani nĩagwete kũingata Shaitani rĩ nĩ kwamũkana amũkanĩte we mwene akehũra naguo ũthamaki wake ũgagĩtũũra atĩa. 27 nani rĩ ingĩkorwo nyingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli kaĩ ariũ anyu mangĩcingata na hinya wao. Taigua noiguo gwa amoria kaĩ ariũ anyu mangĩcingata na hinya wao. Nĩ ũndũ ũcio tondũ rĩrĩ kaĩ ariũ anyu ũmenya acio nĩ aragia rĩrĩ yani mũrũ wa Ngai nĩ aragia ũhoro ta thaa ici nona akaria ũhoro ta wa thaa ici no ũhoro ũcio nĩ wa hĩndĩ ĩgoka na hau nona araria ũhoro karĩ wa thaa ici no nĩ wa hĩndĩ ĩgoka na hau. Ũguo rĩ thĩinĩ wa ciugo ciake rĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya akĩaria iwe araria hau kana araria hĩndĩ ĩgoka tondũ akĩmera kaĩ ariũ anyu ti ariũ acio maroka kaĩ makĩingata ndaimono kana kaĩ mageka ũguo na hinya wao angĩkorwo kemũragwo nĩ wa Beelzebuli. Rĩu agetha macokia kĩũria kĩu rĩ mangĩacokia kĩũria kĩu nĩ manyita answer nĩ mangĩmenya ndaimono arutana tondũ mekuga mageka ũguo na hinya wa Ngai mũmbi. Thoma tũigue. Nĩ ũndũ ũcio o nĩo magatuĩka amũtuĩri cira. Yani ariũ acio anyu rĩ na nĩ ciana cianyu tondũ nĩ kuona onaga kana ũhoro wa mahinda maya tũrĩ ciana na nĩkĩo ona ndĩraria me mũndũ ekuga niĩ ndĩ mwana na nĩ ma
ndĩ mwana kũringana na mĩaka ĩrĩa yake ya gĩũciari nona rĩu nĩkĩuga ariũ anyu thoma kiuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio o niĩ magatuĩka amũtuĩri cira. Tacokera hau rũgongo. Na niĩ ingĩkorwo nyingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Na niĩ ingĩkorwo njingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli nĩ yacuororia kaĩ ariũ anyu magĩcingata na hinya wa ũ? Kaĩ ariũ anyu ciana cianyu ingĩingata na hinya wao nĩ ũndũ ũcio o nĩo magatuĩka amũtuĩri cira. O nĩo magatuĩka amũtuĩri cira. Koguo ariũ acio anyu ciana icio cianyu nĩcio igatuĩka amũtuĩri cira. Tondũ rĩrĩ magoka na nĩo ho tũrĩ nĩ ũndũ wonekaga wa mahinda tũrĩ atĩ nĩtũgakũmera nĩkĩ gĩatũmire mũrega kũigua mũrũ wa mũndũ na mũrũ wa mũndũ nĩ ũhoro. Nĩkĩ gĩatũmire mwage kũigua mũrũ wa mũtũmbi? Mwagire kũmũigua nĩkĩ? Na aigĩte ũũ rĩu ũgakũmera ũguo nĩkĩmenyete kumacirithia wa macirithia rĩu ndũgũkĩmera no ũndũ waguo woka gwĩka rĩu thoma. No rĩrĩ ingĩkorwo niĩ nyingataga ndaimono na hinya wa Roho wa Ngai no gũtuĩke atĩ ũthamaki wa Ngai ũmũkorereirie. Nĩ ũmũkorereire. Na rĩrĩ mũndũ angĩhota atĩa gũtonya nyũmba ya mũndũ karaũ amũtahe indo ciake atambĩte kuoha karaũ ũcio? Kanyita rĩu ũthamaki ũngĩũkĩrĩra guo mwana ũngĩtuĩka ta rĩu ingĩtuĩka atĩ kana ndaruta wĩra kana ndaraheana ũhoro na hinya wa ndaimono ndaimono wa kuma ikamba wanyita rĩu kaĩ roho wa kuma ikamba ũrera andũ mathĩkĩre yawe mathĩkĩre watho wa Ngai? Kaĩ ako nũndũ araigua ũguo akiuga ũguo meciria mao maraigana wa Saitani kaĩ Saitani ambire gwathĩkagĩra kũrutaga andũ maathani akĩathĩkaga onake agĩathĩkagĩra maathani macio? Na angĩkorwo ũguo njaragia ũhoro wa maathani na ngeka maathani ũrĩa Ngai mũtũmbi athanĩte akorwo ũndũ ũcio nĩ wa Saitani angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ wa Saitani kaĩ Saitani ambire gwĩũkagĩrĩra we mwene? Rĩu noguo nani kĩũria kĩrĩa ingĩenda kwamba kũria ũnjuge atĩrĩrĩ thomera Isaia 51 ambia mũhari wa 5. Ngai nĩoigĩte ũũ Isaia ũhoro wakwa wa kũherithania wĩ hakuhĩ nakuo kũhonokania gwakwa gũkirie kuoneka. Ũguo kũhonokania kũu gũgĩũka hena kũherithania. Araiga ũhoro wakwa wa kũherithania wĩ hakuhĩ onaguo kũhonokanio kũrĩ hakuhĩ. Thoma tũigue. Moko makwa nĩmo makahingĩria andũ matuĩro mao ma cira, nao andũ arĩa matuire ithama-inĩ makanjeterera nĩ guoko gwakwa mehokete. Nĩ ũkorwo nĩ guoko gwakwa mehokete. Thiĩ na mbere. Ĩkauga tirai maitho manyu na kũu matu-inĩ mũcoke mũcũthĩrĩrie thĩ ĩrĩa
mucoke mucũthĩrĩrie thĩ ĩrĩa yaraganĩte mũhuro wamo, nĩgũkorwo igũrũ nĩrĩgathira biũ o ta ndogo, o nayo thĩ ĩkũre o ta nguo, onao andũ arĩa mamĩtũũraga makue o ta ũguo. No rĩrĩ ũhoro wakwa wa kũhonokania nĩũgatũũra wonekaga kuo tene na tene, o naguo ũhoro wakwa wa ũthingu ndũrĩ hingo ũkaninwo. O naguo ũhoro wa mũtũmbi wa ũthingu ndũrĩ hingo weka atĩa? Ũkaninwo. Ke tũigue ũhoro ũcio wa ũthingu, thiĩ na mbere. Ta thikĩrĩriai, inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. Ta thikĩrĩriai, inyuĩ mũĩ ũhoro wa kĩ? Wa ũthingu. Ũguo andũ arĩa marera mathikĩrĩrie nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa ũthingu. Na ũhoro wa ũthingu nĩ ũhoro wa maathani. Kaĩ tũigue andũ acio matariĩ atĩa? O inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Koguo rĩ, andũ acio rĩ, acio moĩ ũhoro wa ũthingu rĩ, nĩ arĩa marũmĩtie watho wa Ngai na ngoro cia kĩ? Cianyu. Tacokere ta thikĩrĩriai. Ta thikĩrĩriai, inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu, o inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ. Koguo rĩ, o inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Ta thikĩrĩriai rĩu mwĩroreri. Mũtige gwĩtigĩra kũmenwo nĩkĩ? Nĩ andũ. Ona kana mũmakio nĩ irumi. Ona kana mũmakio. Koguo tũtibatiĩ kũmakio nĩ kũmenwo nĩ andũ. Tũtibatiĩ kũmakio nĩ irumi. Iria mamũrumaga. Inyuĩ nĩ kũgũrũka no agũrũkire na gũrũkire. Ũraigua ũkĩaria ũguo na kũnyũrũrio tu, mũndũ wa kũmena tu. Ona ũtarĩtie. Ndũrĩ na ũru na ndũnaga kũmwĩra, ona ndwarĩtie no aragũthũrĩra ona nginya gĩthithi. Ũkuona wĩkĩrĩte ngobia ta ĩno, rĩu njĩkĩrĩte rĩu akona rĩu ũhana mũngĩkĩ. Rĩu atĩ nĩ mũngĩkĩ, ũyũ nĩ mũngĩkĩ ndangĩthikĩrĩria. Na ndũrĩ mũngĩkĩ, ũkarigwo atĩrĩra, ũkarigwo kana nĩ igoti karakĩenda wĩkĩre. Nĩwona? Akona na kanjũ, wĩkĩte kanjũ na kanjũ nĩ nguo ta nguo iria ingĩ ti atĩ na igongona ĩrutĩrĩtwo. Akũmena. Rĩu ta thiĩ na mbere gũthoma. Nĩgũkorwo nĩ makarĩka nĩ mĩmenyi. Tigai gwĩtigĩra. Ta thikĩrĩriai, inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. Ta thikĩrĩriai, inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. O inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Ũguo andũ acio moĩ ũhoro wa ũthingu rĩ, nĩ andũ marũmĩtie watho wa Yawe na ngoro ciao. Tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ. Tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ. Ona kana mũmakio nĩ irumi iria mamũrumaga. Nĩgũkorwo nĩ makarĩka nĩ memenyi. Nĩgũkorwo nĩ makarĩka nĩ memenyi. Maninwo biũ o ta nguo. Na marĩke nĩ tũgunyũ o ta marĩ guoya wa ng'ondu. Yani ũguo nĩguo makaninwo. Ũguo rĩ, nĩ ũgĩbatiĩ rĩu kwanĩrĩra ũtegũtigithĩria. Ũtekwĩnona. Nĩwanyita? Isaia 58 ambia mũhari wa mbere. Ũmenyithie andũ mahĩtia mao. Na rĩrĩa ũramenyithia andũ mahĩtia mao rĩ, nditi atĩ nĩ gũkena marakena. Ta rĩu mũndũ ũngĩkorwo akorwo hĩndĩ arĩkia kũragana na nĩ kwĩhitha kwĩhithaga. Ũke uge, Ngai augĩte ndũkanoragane, ona ndũkũĩka auma hau ĩria. Akorwo hĩndĩ uma kũragana hau. Ũrecia mũndũ ũcio hĩndĩ ndekũmenya akona nĩwamenya nĩeka atĩ. Nĩoragana. Rĩu ekwanjia gũbanga ũrĩa angĩkũraga. Agetha ndũkae gũthiĩ na mbere kuge. Tondũ anja gwĩkũĩra kinya ona nĩke nĩũramũmenya. Ũngĩkorwo mũndũ nĩ hĩndĩ uma rumu na mũtumia ene rĩ, ũke wanĩrĩre atĩ
yawe nä igä te ndå kanatharanie na gå tharania nä mahätia na tå tibatiä gå tharania ithe må ndå å cio akajuga kä må ndå kä nä kä ramenya nä gä kå nyonete rä u kwambia gå kå mena tå nana koguo å kä ona rä rä a tå ranä ra å horo wa watho wa må tå mbi å rå mä ro na wathä kä ro mathani make rä rä tå rauga andå mahinge mathani make rä wone må ndå agä kå mena rä å kamenya må ndå å cio ndä nä kä maramari nä wanyita na nä kä o rero rä ndå kamakio nä ke ona tareka no akå rume arakå ruma tarå nä guo ekaga uguo rauga gå tigeko rä uguo wathaugä te gå tigeko rä nä guo ekaga na rä u ndarenda gwä ka å guo koguo no nginya arumane tathii na mbere gå thoma Isaiah 58 mweri wa mbere atiriri anĩrĩrai mũno anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua na ndũkae kwĩnona anĩrĩra mũno wathamĩtie kanua na ndũkae kwĩnona koguo nĩ tũbatiĩ gũkira aca kwĩnona nĩkĩ ta kwĩenda acia kaiũ na igũrũ o ta arĩ coro ũkũgamba wanĩrĩre mũno na igũrũ ndũkae kwĩnona nĩ ta kwĩenda kana ndũgakire wanyita rĩu ũtegũtigithia na ndũgatige ũhaice kahiũ na igũrũ take o tarĩ coro ũkũgamba ũmbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho koguo rĩ tũbatiĩ kumbũrĩra andũ kĩ cokera ũmbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho umbũrĩre andũ akwa ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho ũguo nĩguo Ngai akoragwo akĩaria na kanua ka mũnabii Isaia nĩwona yani Ngai nĩwe ũrarĩkonja akaiga aumbũrĩre atĩ tũbatiĩ kumbũrĩra andũ ũhoro wa ũrĩa magararĩte watho wa Ngai rĩu woka kumbũrĩra andũ igũrũ rĩrĩa magararĩte watho wa Ngai getha macoke ũkamerwo nĩ mũndũ wa kũruma mũndũ wa kũrwo waruta wĩra na atĩ nĩ roho mũũru nĩ mbũtũ rĩu kaĩ mbũtũ cianjirie gwathĩkagĩra maathani ma mũtũmbi citiaga ititheranagia nĩcitĩaga aciari itigĩaga na ngai ingĩ itithondekagĩra mĩhianano mĩacũhie nĩ ihurũkaga thabatũ ndaimono icio no ngai kĩrĩ njũru rĩu tanyitaga na nĩkĩo andũ arĩa mekagwo na nĩ ahunjia rĩ nĩ andũ acio mahunjĩrĩtwo kĩhunjio kĩu rĩ na rĩu acirikare makĩohetwo meciria makahĩtithio nĩ ahunjia rĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũcio agĩkũmena nĩ ũndũ wa injiri ĩyo ĩngĩ anyitĩte nona na nĩ injiri ĩrĩa ĩtarĩ yo injiri reke njuge injiri ĩtarĩ maathani ma yawe injiri ĩyo nĩ nduma injiri ĩtarĩ watho wa mũtũmbi injiri ĩyo nĩ nduma ũneko kinya nĩ raringa ciama na nĩ ratũma wone maũndũ mega na ũikare na nĩ kũheneka ũhenekete wanyita rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio na injiri ĩyo rĩ tarũ nĩ yokire na ĩkĩhananio na ĩrĩa ya marĩ nona maheni menamo mahanaine na maheni menamo mahanaine ona ũngĩaga kwĩmenyerera nĩmegũgũtaha nona nĩngũmumbũrĩra ithe rĩehithĩtwo gĩkĩ nĩ kĩruka andũ aitũ kĩa Karindei nĩwanyita maheni menamo mahanaine ũngĩaga kwĩmenyera nĩmegũgũtaha rĩu maheni matonyirio ũhoro-inĩ mahanaine na maheni macio nĩ makoragwo matahĩte andũ na maheni ithe ndũraigua heni ndĩngĩgĩa hatarĩ nĩ ĩrũgamĩtie nyiki nĩ ndĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ ĩrongerera hau mbere ĩrũgamĩte no maheni rĩ nĩ ithe ndũraigua nĩ maheni yani heni nyamũ ĩyo nĩ ta lightning ũguo thĩinĩ wa maheni macio rĩ ũrakora karahĩtũka cua getha akũhenie mũndũ agetha akũhenie rĩ nĩ abataraga akorwo agetha akũhenie nĩwanyita koguo ona maheni macio mahunjirio rĩ mahanaine
marahanani na mai riu haroka u mundu ria wi thiini wamo mau niwe gukuingata niwe gukumena niwe gukuruma mundu ria wi thiini wa maheni macio thomera injiri ya Johana 16 yacio ni igire u ajie mwe ndamwira maundu macio niguo mutikanae kuhingwo. Ndamwira maundu macio niguo mutikanae kuhingwo atia mukaigirirwo guthiaga mathinagogi ona mukagirio guthiaga mathinagogi ni nyumba icio ciacemanagirio nuona ona hingo no iroka mundu wa kumuraga one ta ari Ngai aratungatira. Ona hingo no iroka mundu wa kumuraga one ta ari Ngai areka atia uguo agakorwo akiona kari yawe aratungatira ndagakorwo ati akiona ati ti yawe aratungatira mundu wa kumuraga na mundu wa gukurega na mundu wa gukumena ri agakorwo akiona kari Ngai aratungatira tondu ena injiri enayo ihanainio na iria yatigitwo ni acio muru wa yawe uria wi iguru muno riu arakumena nundu wa atia uguo wa kumenya kwaria nundu wa uhoro ucio enaguo naoi na aregereria kana areciria ni yawe aratungatira tondu ena maheni macio mahanaine nama thii na mbere guthoma mageka uguo ni undu matire mamenya ithe witu mageka uguo ni undu matire mamenya ithe witu ona kana makamenya nie taru no kumwitikia mamwitikagie tondu andu injiri riu injiri iyo ya ihananitio wamirora orona kari iria na ni muhiano wa iria ni muhiano wa iria ri injiri iyo ri ya maheni ri iyo ina andu thiini wa andu na andu manyitite riu ni orero u tacokera muhari ucio mageka uguo andu acio mena injiri iyo ni undu matire mamenya ithe witu tondu hakumenya mutumbiri ni kumwitikia mamwitikagie ni kwitikia metikite ti kumumenya ona kana makamenya nie ona kana makamenya yacua muru ucio uri uri iguru uguo ri kindu kiria andu aya maga ni umenyo kindu kiria menakio ni witikio no matire no menyo no menyo umanaga na watho wa mutumbi yo ni ibuku ria Deuteronomy chapter 4 verse 5 and 6 umanaga na gukorwo wikite kana gwathikira yawe na gwathikira yawe na gwathikira watho wake riu hindi yo arakwira uguo ri kana hindi yo mararia makiuga maundu macio magigukagirira mareka uguo tondu matio yawe ona matio yacio ina mbere guthoma no riri ndamwira maundu macio nigetha hingo yakwa yamo yakinya nigetha hingo yamo maundu macio athura uguo nitugaingatwo nitugeka maundu makinya maundu mau ma kumeno riu makinya kiyo na maundu macio kurago niguo araiga riri araiga ati maundu macio amaigite agetha hingo yamo yakinya tutikaneke atia mukamaririkana acokera muhari no riri ndamwira maundu macio nigetha hingo yamo yakinya mukamaririkana mumaririkane cokera muhari ucio wero woko mageka uguo ni undu matire mamenya ikauga mageka uguo ni undu matire mamenya ithe witu ona kana makamenya nie
no rĩrĩ nĩndamwĩra maũndũ macio nĩgetha hingo yamo yakinya mũkamaririkana, mũririkane atĩ nĩndamwĩrire ũguo, na ndiamwĩraga maũndũ macio kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũndũ twarĩ o hamwe na inyuĩ. Ũguo rĩrĩa tũkona maũndũ macio rĩ, tũkaririkana nĩ atwĩrĩte atĩa? Nĩ atwĩrĩte maũndũ macio. Ĩni. Ũtarĩ ũmũthĩ tũkĩgera hau tũkũgeraga rĩ, ũmũthĩ nĩndaririkana atĩ ũndũ ũyũ nĩ twĩrĩtwo nĩ mũrũ wa mũthũngĩ. Wakahanĩka. Koguo rĩu ĩ, nĩndaririkana. Nĩwaririkana. Koguo ũndũ ũcio rĩu ndũngĩhĩka. Nona? Na kĩrĩa gĩtũmaga eke ũguo rĩ, ona kĩrĩa gĩatũma tũnyarare na atũrĩre rĩ, atũnyarare ũguo na atũrĩre rĩ, ndakae gũtũkĩrĩria rĩ, oĩ nĩ Ngai aratungatĩra, oĩ nĩ Yahweh aratungatĩra agĩka ũguo. Koguo ĩ, nĩkĩo Yahshua atũmenyithĩtie maũndũ macio, na njoke njuge mũtigetigĩre andũ arĩa aregani na watho, mũtikametigĩre andũ arĩa mararegana na maathani ma Yahweh na ũira wa Yahshua ĩ, kĩrĩa Yahshua arutanire rĩ, andũ acio matiketigĩrwo. Nona, mũtigetigĩre irumi ciao, tondũ rĩu andũ mambagĩrĩria kuga nĩ aronirio atĩ roho ũcio rĩ ũraria naguo rĩ na nĩma nĩ aronirio, no reke njuge ũguũrio kana mũnabii rĩ aturagwo nĩ ũrutani ũrĩa ararutwo. Ũngĩkorwo ũrutĩtwo ũrutani mũhĩngĩcanu, ona mawoni marĩa ũrĩonaga na iroto iria cirĩgũkoraga rĩgũkoraga ciumanĩte na ũrutani ũrĩkũ? Ona cioneki iria ũrĩonaga. Rĩu ũngĩkorwo injiri ĩrĩa ũhunjĩirio nĩ ĩrĩa ya maheni na ĩretwo ĩkoragwo ĩhananĩtio na ĩrĩa ya mai, rĩu ona cioneki iria ũranyita na iroto iria ũrĩonaga irĩkorwo ciumanĩte na ũndũ ũrĩkũ? Koguo nĩ ũrĩona mũndũ akĩaria na akĩruta andũ maathani ma Ngai, mũndũ ũcio nĩ ũndũ we ũrutĩtwo nĩ mathirire na nĩ ũkombo, no konio watho ndũbatiĩ kũwathĩkĩra, te gwathĩkĩra watho nĩ ũkombo na ndũngĩcoka icoki-inĩ rĩa watho, nĩ ũrĩa ũmenete andũ arĩa mathĩkagĩra mũtũmbi. Nona, iroto iria ũkuona rĩ na cioneki rĩ, ũkuona ciumanĩte na maũndũ marĩkũ? Ũkuona ciumanĩte na maũndũ macio, na ti Ngai waragia na andũ arĩa mareganaga na watho wake, ti Ngai ũkoragwo ũkĩaria nao. Mũndũ akĩũria nũ waragia? Nĩ thũ. Tondũ nona maragia no nĩ mathomaga mabuku. Ndoi Saitani e mabuku make, Saitani e mabuku make na onake no athomaga Bibilia, wanyita, onake no athomaga Bibilia, koguo ti ũrirũ ũcio. Mabuku ma Saitani nĩmo magarũraga mehia makamatua maũndũ mega, wanyita, na mehia rĩ, ibuku rĩa marũa ma Johana tathomera wa mbere 3:4. Mũndũ ũrĩa wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Nĩwaigua? Kwĩhia nĩ kũrega kĩ? Watho. Koguo wĩhia nĩ kũrega kĩ? Watho. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũkorwo aregi kana arehia, tũrarĩrĩria andũ aregi watho.
na rĩu he mũndũ ugaga atĩ ndũhe mũndũ wĩciragia watho no maathani 10. Maathani 10 nĩ mũthingi wa ũhoro ũcio ũngĩ wothe. Wanyita? Yani nĩ he maathani 10 na kĩrĩra kĩa watho nĩkĩo gĩtaragĩria kana nĩkĩo kĩ-explainaga kana nĩkĩo kĩthathaũranagia rĩathani. Rĩu mũndũ akiuga tũbatiĩ kũhingia maathani 10 peke yake. Irĩra cia watho nĩ maũndũ macio marĩ ma tene. Wanyita? Mũndũ ũcio nĩ kũrigwo ararigwo tondũ thĩinĩ wa maathani 10 rĩ haugĩte ndũkanatharanie. Na thĩinĩ wa maathani 10 rĩ hatirĩ handũ haugĩte rĩrĩ mũndũ ndabatiĩ gũkoma na nyamũ. Wanyita? Rĩu ũngiuga tũtibatiĩ kũhingia irĩra cia watho na maũndũ macio. Rĩu nĩ kuga ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kuga ũraiga rĩu mũndũ no akome na nyamũ tondũ atĩ tũbatiĩ gwĩka maathani 10 peke yake. Maathani 10 peke yake hatakĩrĩ handũ haugĩte ndũkanakome na nyamũ, hatakĩrĩ handũ haugĩte ndũkanaguũrie mwarĩ wa nyina, ndũkanamũguũrie nguo, ona mamu wanyu ndũkanamũguũrie nguo, hatakĩrĩ handũ oigĩte ũguo. Koguo rĩ rĩrĩa ũraregana na kĩrĩra kĩa watho nĩkĩo kĩu kĩraiga ũguo. Kĩrĩa kĩa watho nĩkĩo kĩratarĩria atĩ ũguo rĩ rĩrĩa ũraregana nakĩo rĩ nĩ kuga ona mau 10 ndũrĩ namo. Ũtarĩ na kĩrĩra kĩa watho ona maathani mau 10 ndũrĩ namo, nĩ kũhenania ũrahenania. Na wĩna maathani 10 ona kĩrĩra kĩa watho kĩa maathani macio onakĩo no ũkũrũmĩrĩra no ũkũhingia. Koguo ndũngĩtigithania maathani 10 na irĩra ciothe. Nĩkĩo wothe ũretwo watho wa mũtũmbi na nĩguo kiugo kĩa mũtũ na kĩratũma marege nĩ matuĩro ma cira. He maathani 10 he kĩrĩra kĩa watho akũrũmĩrĩra matuĩro ma cira. Rĩu andũ angĩ mathanaga matuĩro ma cira makauga atĩ matuĩro ma cira nĩ mathirire. Matuĩro ma cira ti gũthira mathirire, nĩ gũcokio macokirio guoko-inĩ kwa mũtũmbi. Atĩa? Ta rĩu rĩ watho waigĩte atĩrĩrĩ, watho atĩ mũndũ akorwo akĩagarara rĩathani ahũrwo mahiga kinya akuire, tiguo? Mũndũ rĩu angĩnyitwo atharanĩtie abatiĩ kũhũrwo mahiga kinya atĩa? Na hagĩe na aira erĩ kana atatũ. Koguo ũira wa mũndũ ũmwe ndũkũ acceptwo. Noko nĩ ũronekire niĩ ndĩramuonire Elijah nĩ aramuonire, nona Mũciri nĩ aramuonire, nona Kamau nĩ aramuonire. Moke marĩa tũtũ marute ũira kana marĩ erĩ marute kĩ atĩ nĩ ũronekire ũkiuma rumu na nĩ mũronekire mũgĩjaga na mũgĩka maũndũ ma wagari wa watho. Wanyita? Rĩu rĩ nĩho hau ũguo, yani hau nĩho ũgũcoka rĩu ũhũrwo mahiga na acio makuonia wambĩrĩrie gũikia iga. Wanyita? Thakame ya mũndũ ũcio ĩgĩkorwo nĩ kũmũigĩra wa mũigĩrĩra ĩmũcokerere kana ĩgũcokerere. Rĩu rĩ matuĩro macio ma cira rĩ nĩmo matũmaga andũ mecirie watho nĩ wathirire, no ti gũthira wathirire, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ watho waheanĩtwo moko-inĩ ma mũndũ arangagĩre mũndũ ũcio, yani moko-inĩ ma mũndũ, matuĩro ma cira maheanĩtwo moko-inĩ ma mũndũ ũrorage mũndũ ũcio ũngĩ, wona akiuna rĩathani ũkamũhũra. Wanyita? Ahagarara rĩathani akoragwo. Koguo nĩ ũndũ ũrenda eyewitness ya mũndũ. No rĩu mũrũ, yani Gatũrũme agĩũka, mũrũ wa Ngai Gatũrũme agĩũka akĩrutĩra wũira, agĩũka na wũira wa atĩ rĩu ndũkanecirie atĩ no ũtharie, na ndũkanerirĩrie, nona mũndũ akũra mũndũ anja amwĩrire nĩ arĩkĩte gũtharia nake ngoro-inĩ. Rĩu agĩũka na wũira wa atĩ wũira ũgĩũka hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wũira ndwanagĩrĩra ũguo atĩ ndũkanecirie, nona ũgĩũka na wũira wa atĩrĩrĩ ndũkanecirie kũiya. Wĩcirĩtie kũiya rĩndĩ rĩ nĩ ũiye, wĩcirĩtie
kugia na ngai ingi uthio ucemania guo wona kimocoko gicongetwo na hau guo yani eketwari uhoro wa mucongo ndukane ndoke muhiano mwacohie uthiete gwana kimuhiano giacohie na hau one na ni githaka giki ni kiega already ni ugita na ki na kwihia already ni ugita ni withondekere ta muhiano mwacohie riu undu ucio ri tungithi nawe no umenye kana nderireria muiretu ure tungithi nawe yani ti muiretu tondu watho-ini warĩtie ũhoro wa mũtumia no nginya ũkorwo wĩ watho agetha ũnyite mũira nĩkĩo ũrauga wa acio tondũ nĩ mũndũ wa nja wene eni no kwĩrirĩria mũhiki ũmũhikie ũndũ ũcio ũĩ watho nĩ ũkũmenya ti mehia eni tondũ watho-inĩ ugĩte atĩrĩrĩ mwanake mateo nĩagatiga ithe anyitana na mũndũ mũka make kĩ mũndũ mũka maranyitana ti mũndũ mũka wene nĩ mũhiki a virgin wanyita rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio agetha ahikie makĩnyitana na mũthuri makĩnyitana na mwanake ũyũ rĩ mwanake ũyũ akĩnyitana na mũirĩtu ũyũ agetha matuĩke kĩndũ kĩmwe hau ena ũhoro nĩ amuonire amona aona nĩ amwagĩrĩire wanyita amũkenia koguo rĩ amũhikia atĩ watho ũragararo no rĩu ekũrĩkia gũtuĩka nĩ orio nĩ ũyũ na metĩkĩrana rĩ gũka kũrio nĩ ũngĩ nĩguo rĩu kũragĩo nĩ ũrerirĩria mũndũ wa nja wene rĩu nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ rĩu yacuoka Gatũrũme ũira warutwo rĩ Gatũrũme goka gokire na ciugo cia ũira twaigua tukigweta Gatũrũme rĩ turagweta ciugo icio ciake nwanyita iria ndukanecirie rĩu koguo rĩ matuĩro maya ma cira nĩ matwarwo gĩkĩro kĩngĩ matuĩro maya ma cira nĩ matwarwo gĩkĩro kĩngĩ kĩa gwĩciria rĩu wĩcirĩtie kũiya nĩ ũbatiĩ gũkua nĩ ũbatiĩ kũhũrwo mahiga na rĩu we ũkũmenya atĩ nĩ ndeciririe kũiya kana ndeciria kũiya we no ũmenye no ũngĩmenya na rĩu na caita nawe nwanyita rĩu koguo no ũbatiĩ gũgũtuĩra no ũbatiĩ gũkũhũra mahiga rĩu nĩ Ngai gĩtigwo koguo nĩ Ngai rĩu itũũro rĩa cira nĩ iracokio guoko-inĩ kwao tondũ no kĩo ũngĩhota kũmenya ũhoro wa meciria koguo matuĩro ma cira rĩ ti gũthira mathirire nĩ gũcokio macokirio guoko-inĩ kwa mũtũmbi tondũ nowe tu ũngĩhota kũmenya nĩ weciria kwagarara watho nĩwona no harĩa mbere-inĩ rĩ mekũheanĩtwo guoko-inĩ kwa mũndũ tondũ ũira bado ndũkũigĩrĩirwo wothe kamiri ũira ndũkũigĩrĩirwo ndũkũrĩkĩtie wothe kamiri ndũkũigĩrĩirwo kamiri wanyita na nĩguo woka wĩigĩrĩrwo wothe kamiri nĩ mũrũ wa yawe ũrĩa wĩ igũrũ mũno na awĩigĩrĩra na atĩ rĩu ndũkanecirie ũguo ũira ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ ndũkanecirie kwagarara watho ĩyo nĩ injiri yothe ya yacio injiri yugaga ndũkanecirie na ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩtuĩrwo kũringana na injiri gũtirĩ mũndũ atangĩgapitia tondũ ithuothe twagararĩte watho gũkũ ũrĩa ũtarĩ wona eni arakĩrwo atĩrĩrĩ maheni marĩa moka rĩ yani maheni macio moka matũmire andũ othe matorio twathomera Danieli 7:21 mũndũ ũkuga ithuĩ tũtiarĩ atorie no ũrathi waigĩte atĩ othe magĩtorio kinyagia ũrĩa ũtũire ho kuma tene okire thoma tũigue Danieli 7:21 Kagao Danieli 7:21 na ngĩrũragĩra ndonire rũtharĩkĩire
aria matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hau hena rũhĩa rwonekire, rũhĩa rũu rwonekire hau na rũkĩmatoria ũthamaki fulani rĩ, ũkĩoneka atĩ rũtharĩkĩire na arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aya matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ona ũira. Thoma tũigue narwo na rũkĩmatoria na rũkĩ matoria hau nĩ ũigua kamatigariri ngĩroragĩra ndonire rũhĩa rũu rũtharĩkĩire arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria. o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire. Ũyũ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire rĩ, nĩ ũhoro wa Mũtũmbi. Tanyita nĩ ũhoro wa Mũtũmbi. Ũhoro wa Mũtũmbi nĩwe nĩguo wĩtagwo ũrĩa ũtũire ho kuma oro tene, tondũ hau nĩ hagĩaga ngarari thĩinĩ wa andũ amwe makauga hau ararĩrĩria Ngai Mũmbi. Ũrĩa ũtũire ho kuma tene nĩ Ngai Mũmbi. Ũrĩa ũtũire ho kuma oro tene nĩ kiugo kĩa Mũtũmbi na nĩkĩo yaciua. Wanyita? No the most hau twathoma nĩ ũgũcoka kũigua kĩgweto the most high, ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ nĩwe Mũtũmbi. Wanyita? Nake ũrĩa ũtũire kuma tene nĩwe ũhoro wa Mũtũmbi. Kinya rĩrĩa ũhoro wacokire, ũhoro ũrĩa wa ma. Ũrĩa ũtũire ho kinya rĩrĩa okire nĩ kuga kinya rĩrĩa ũhoro ũrĩa warĩ wa ma wacokire na nĩguo watho na ũira naguo thoma. Agĩtwĩra arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto. Ona gũgĩkinya atĩrĩ atĩ acio matĩine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao. Nake akiuga ũũ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana rĩ. Sawa ũguo rĩ, andũ othe nĩ matoririo. Ndũrĩ matoreirio ha? Ta thoma verse 25, Daniel 7 verse 25. Wone rũhĩa rũu. Ningĩ nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ningĩ rũhĩa rũu rĩ nĩ ũkaria kana nĩ akaria. Ũcio nĩ mũregi watho ũrarĩrĩrio hau. Nĩ ũthamaki wa mũregi watho. Ndeto cia ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akacambia kana nĩ ageka atĩa thoma. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ nĩ kwaria kinyume na watho wa Mũtũmbi na ũira wa Yashua. Thoma. Na hinyarie arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amahinyarie arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Atĩ ciathĩ na kĩ? Mawatho. Koguo ũcio ũhoro ũcio warĩ ũgarũre ciathĩ na kĩ? Mawatho. Ciathĩ na mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make. Ningĩ andũ arĩa matĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩ makaneanwo moko-inĩ make. O nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire. Na mahinda merĩ. Ona nuthu ya ihinda. Thutha wa ihinda rĩu gũthira 3.5 rĩ. Gũthiĩ atĩa? No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio. Koguo thutha wa mahinda macio gũthira rĩ nĩ gũcirithanio gũgũciritha. Na mahinda macio nĩmo twaragia mathiraga 2020. Nĩmo Ũrathi ũcokaga kuga mathiraga 2020. Kuma hau atĩ thutha ũguo nĩ gweka atĩ nĩ gũgacirithanio. Toguo tukarĩte cikaro-inĩ. Akĩona igoti rĩa igũrũ rĩigwo gũkũ thĩ ũkĩambia gũciritha. Mwĩkaga ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire twage gwĩkaga ũũ? Na Mũtũmbi nĩaigĩte ũũ. Nĩkĩ gĩatũmire mũgarũre? Nĩkĩ gĩatũmire nĩ gwacirithanio ũhoro-inĩ? Yani ũhoro nĩ ũracirithanĩrio. Ũyũ nĩ mũtũmo wa ma. Ũyũ ti mũtũmo wa ma. Aha nĩho twatereire njĩra. Hihi watho nĩ ũkombo. Watho ti ũkombo. Nwanyita? We thiĩ na kũu na roho wa Beelzebuli. We wĩ Antichrist na we wĩ Antichrist. Rĩu nĩ gũgacirithanio. Yani
muthamaki no yacuga nĩ magokanĩrĩra yani nĩ ũhoro ũgĩcoki nĩ ũhoro gokĩrĩra ũhoro ũrĩa gũkĩ ũhoro gũkĩra mohoro marĩa mangĩ mararagio thĩ koguo ũhoro wa mũgĩcokio thĩ thoma na mbere kauga ũũ na thutha wa ũguo acoke atunyo wathani ũcio wake rĩu thutha wa ũguo ũcio araigua acoke atunyo nĩ mũregi watho wanyita nĩ mũregi ũhoro wa mũto ũthamaki ũcio acoke ũtunyo matunyo thoma o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ nao arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na arĩa mamenyagĩrĩra watho wa mũtũngi nĩo arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ igũrũ mũno watho na ũira wa yacio nĩo makaheo ũthamaki na kĩ na wathani ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ ona ũnene wa mothamaki mothe ma igũrũ kana ma thĩ cokera ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ namba yako ya thimũ nĩ 0742 044 430 0742 044 430 kũrĩa mũthomi ndĩrona agĩtheka ndiramenya rĩu nĩkĩ namba ĩyo nĩ ya ũnjũrie kĩũria no ũnjũrie kĩũria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twakorwo tũkĩaria na ũngĩkorwo ũkĩenda twaranĩrie ũhoro ũcio makĩria no ũhũre thimũ ĩyo na ningĩ no ũndũmĩre kana no ni WhatsApp ngeni WhatsApp-inĩ Mũtũmbi athiĩ na mbere na gũtuga athiĩ na mbere na gũtũrathima na irathimo iria ciumanĩte na gwathĩkĩra uge wake nginya mahinda mangĩ maũndũ macio mothe ya gũkinyĩrĩria thayũ wake ona wetĩkĩra gwathĩka thayũ wĩre thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka na njokerie mwĩroreri witũ ngatho we ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ hingo ciothe ndakorwo ngĩgwĩkĩrĩra video na angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte haha ndĩkũgũa na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe gũkũ nĩ kwa Ngatho TV kũrĩa tugaga menya na ũtaũkwo wega nginya kahinda kau kangĩ nĩ Ngatho.